Wabici ya mĩgũnda kaunti-inĩ ya Lamu nĩ ĩgĩte na gĩikaro na aikari a wodi ya Hindi kũmatarĩria mũbango ũrĩa wĩho wĩgiĩ thikimu ĩrĩa ĩretwo Swahili kũrĩa arĩa marerutaga wĩra gĩcukĩro-inĩ kĩa Lamu marĩikaraga. Mwanzo sio ramani yote ati ni sehemu ya roborobo. Hii ni sehemu ambayo kwa Kiingereza tunasema high density. Watu wanaishi kwa wingi. Na hakuna mahali utaona watu wanaishi kwa wingi wanajenga zaidi ya ardhi ya robo. Sehemu zingine hata unapata nusu ya robo, 50 by 100. Lakini kwa sababu tunataka kuwa na mji wa kistaarabu na mji mzuri, nina furaha leo kwamba wananchi wameelewa na wameridhika. Mĩgũnda ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ ya wako tu, na ũguo aikari nĩ marendekithia korwo kwahoteka metherwo kũndũ kũngĩ kũrĩa mangĩrĩma na kũrĩithia mahiũ mao. Haitopimwa shamba ya agriculture watu ndio wakalime. Ni plan ya city ambayo city ikipimwa au ikipangiliwa huwa kuna sehemu ni residential, kuna sehemu ni commercial, kuna sehemu ni industrial kulingana na plan ya LAPSSET. Tunamuomba governor na tunamuomba mpaka rais wakati tutakapopatiwa hizi title, manake hapa kutakuwa ni city town, tunaomba wajaribu watupatie sehemu nyingine manake sisi ni wakulima. Gĩcukĩro gĩkĩ wona kĩa hingũro gĩgũkorwo kĩrĩ gĩtugĩ kĩnene harĩ ũthii wa na mbere gũkũ Lamu na nĩ gĩgũteithia hanene kũrũgamia ũtonga wa kaunti ĩno. Tumetoka mkutano tukakuja hapa bandari na tukaona bandari imeisha. Sasa tunaomba serikali iharakishe kujenga mabarabara ndio hii bandari ifunguliwe tufaidike sisi. Aikari aya nĩ magĩte na mweke wa mwanya wa gũcera gĩcukĩro-inĩ gĩkĩ rita rĩa mbere kuma rĩrĩa thirikari yambĩrĩirie mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.